Animals kuchanjwa just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha, hapana. Minister wa urimi kuga janjo ya mahiũ ndĩrĩ na ũru o wothe. Full transfer ya administration yothe ya thigari gũkũ. Othe makorwo mathiĩ. Gũtirĩ kĩndũ marakorwo magĩthiĩ. Aikari a Mũchatha gũtitani ũhagũku wa ũgitĩri. Na aikari a Kirinyaga kwagagio nĩ kuongerereka kwa wici wa bunda. Nĩ tariki 18 mweri wa 12 mwaka wa 2024 ngunyitwo geni mwiroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ, mũtaruti na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Rigathĩ Gachagua augĩte arĩ na mĩario na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP-K gatagatĩ ka atongoria aingĩ magĩbanga mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Akĩaria kaunti-inĩ ya Makueni, Gachagua aigĩte ndariganĩirwo nĩ atongoria a ikamba-inĩ arĩa marũgamire nake hĩndĩ ĩrĩa ahagũragwo. Nĩ mĩaka 2.5 yatigana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtabanio, na atongoria nĩ manjĩtie kwara ndama ciao o kahora. Thutha wa kũhagũrwo, ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua augĩte nĩ erũmĩte keni na ndagetĩkĩra rĩngĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩthiĩ metha-inĩ ya ũtongoria gĩtarĩ na kĩama kĩrĩ na hinya gĩa kwĩhocia, na nĩ aretha arata akarutithania wĩra nao, amwe ao marĩ atongoria kuuma ikamba-inĩ. Kwa hivyo mimi nataka niseme tunaongea na kiongozi Kalonzo, mimi na viongozi tunaongea na tutapanga vizuri na Wakenya wengine kina Eugene Wamalwa, wengine kila pahali huko Masaini. We are talking as Kenyans, tukitafuta njia vile tutajipanga vizuri kwa sababu ya uchumi wa Kenya yetu. Hizi mambo ya uongo katika hii Kenya. Gachagua akoretwo akiuga kaheana mwerekera wake wa ũteti na atongoria arĩa akanyitana nao mwaka twerekeire. Umwe wa atongoria acio arĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka alisaidia Mwai Kibaki akiwa na matatizo, ameshida kura ya rais lakini hana wabunge ya kuendesha serikali. Kalonzo akakuja akamsaidia Mwai Kibaki, akasaidia serikali yake, na hiyo serikali ya Kibaki na Kalonzo ndio ilifanya ile maendeleo ya uchumi haijaonekana Kenya tangu independence. Na sisi tulisahau kulipa Kalonzo hiyo deni. Iko na sisi ni watu ya kulipa madeni. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022 kaunti cia ikamba-inĩ cia Machakos, Kitui na Makueni ciarĩ na andũ milioni 1.7 arĩa meandĩkithĩtie ta aikia a kura. Gachagua akĩmoria maibaibie gĩkabu kĩu. Ni vibaya tukiungana Wakamba na Wakikuyu. Ni vibaya mkiingia katika Chama Association. Ni vibaya tukisukuma mmoja wenyu hata yeye aingie State House aonje chai ya State House. Mtatusaidia, tusaidiane. Mtatuweka huko ndani kwa hiyo mpangilio. Mmetuonesha sisi urafiki wakati tunatiwa aibu na wale ambaye tulisaidia. Nyinyi hatukusaidia nyinyi, tulisaidia wengine. Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mmekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana, na hatuwezi sahau. Kũringana na harĩa maũndũ makinyĩte gũkinya rĩu, mwaka twerekeire wa 2025 nĩrĩo ikundi itiganĩte cia ateti ikanjia kwarĩra, ũguo kwaya gwakorwo na ũrugarĩ wa ũteti kuma hau. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.
Na tugithi na mbere ni ati minista wa Girigasha Andrew Muihia Karanja augite njanjo ya ng'ombe irabangwo ni thirikari igukorwo iri ya kwiyendera kwa murimi kuona to muhaka ng'ombe ciothe ithecwo. Karanja aritio hindi ya kurekereria bataraitha ya thogora wa thi na iria aigite ikwanjia kugayo guothe bururi-ini mwisho wa mweri wa mbere mwaka twerekeire na thogora wa ciringi 2,500 tore Gitonga wa Wambui aratariria. To muhaka ng'ombe cianyu ithecwo njanjo ni amu irathecerwo mwiyenderi. Iyo ni miario ya minista wa Girigasha Andrew Muihia Karanja agitetera mubango wa thirikari wa gutheca njanjo ng'ombe na mburi bururi-ini, mubango uria utanyitwo kwanjiriria mwaka twerekeire. Not mandatory, it is voluntary. The farmer will be asked to, if you want your animals kuchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha. Hapana. Karanja ugite njanjo eno yukite kuguna arimi kuona ino hoti wa kurigiriria mirimu ro hamwe na kugacirithia nyama ya mahiu niguo kuona thoko wayo nja wa bururi, na iguru woguo akiuga gutiri undu muhithirire hari ukinyaniria wa njanjo eno. Nothing sinister about what the government is doing. This has been happening all the time. We are also using local vaccines manufactured here in Kenya. Kite o riria atongoria tugiru matongoretio ni President William Ruto makoretwo muhari-ini wa mbere gutetera njanjo eno, rimwe ona makihuthira ciugo nditu niguo kung'ethanira na aria makoretwo magibinga mubango uyu. It's not dangerous to vaccinate human beings. How is it dangerous to vaccinate animals? Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Karanja aritie maya hindi igongona ria kurekereria bataraitha ya thogora wa thi niria tanyitwo kunyagirio arimi mweri wa mbere mwaka twerekeire na thogora wa ciringi 2,500 ari ta njira imwe ya kuhunia bururi na kugwithia mathogora ma irio. Make sure that we have food security in our country, and not only food security, we also need to be having food secure and also quality food. Because of the high production and good production, the cost of some of the basic items like unga have really come down. Ndereti ya njanjo kuri mahiu irehete wari mwari guothe bururi-ini guku namba nene ya arimi ikiregana nayo. Kiuria kinene ari niki thirikari iratheng'iriria arimi njanjo. Ando-ini ha Inoro TV njitagwo Gitonga wa Wambui. Muingi wa itura ria Mucatha Kiamba ni moriti borithi metekere maharanirie niguo magathike mitaratara ya ugitiri itura-ini riri thutha wa ciiko cia njuragano na wikinae kuongerereka guku. Miri ya andu ana aria ni atumia niyo yonekanite tiganiirio githaka-ini handu-ini ha mweri umwe nake mundurume umwe kunyitwo ni borithi na thutha kwirikana ni arutite muoyo ari thero-ini ya borithi ya Mucatha. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikunga wa Kariuki ari na uhoro uyu makiria. Muingi wa Mucatha uhingite barabara na gwakia miaki makienda kigiriko kiao guthikiririo thutha wa kuongerereka kwa ngero cia wikinae itura-ini riri. Tumia marakorwo makioyo gaburi-ini, angi magateo gate-ini, angi kiharo na angi kuria Mucatha nengi ya muico ire ya kiha mundu arakwireire borithi-ini. Muria twarogotire ri ni aripitwo na aripirwo kwa bara na tukiheana horo ucio na tukirwo ni tukuheo feedback na tutire twaheo ona ndagika eno. Marurunganite thutha wa borithi kwaga gwikinyia mucemanio-ini wa muingi uria ugwetetio niguo maranirie ciigie uhaguku wa ugitiri guku na mucemanio uyu ugitirio thiku ya keri kirumaniririo. Kiuragirwo neighbor waku ri jirani waku nake ni oragwo ri ucio we hakuhe nake ni akiuragwo ri ithe ndurakiona wende unu next nikio turoria mucemanio wekwo na wekwo immediately waranirie nao to no kinyige tuko twina kiritagwo policing ya gukorwo tuikarania na thigari na raia tukorwo tukimenya mathina haria maraturutia no tutigae korwo thigari icio o icira ciroraga andu ri twekorwo no thigari turoni ni ciraia ng'ombe na guku matiekorwo ni maragitura moke matwire ni ya. Muingi urakaretio ni ngero cia njuragano kuongerereka na gutire ikinya riri riratacukio gukinyiria riu. Ona andu aria moragitwo guku mena cases cia strangulations, koguo na ithuĩ twina guoya ni turarigwo andu aya maratuita na tutiramanyita matige kunyarara andu a Mucatha
ati makameta matinde macini twara ni riua macoka makarega guka kwa security committee ya Kiamba yaguo ni disbandwo kurehwo DCC ungi na anene othe a security. Marenda commissioner wa Kiamba guthagania baratha ya muingi niguo mebange kiugitiri, nake komanda wa borithi Kiambu gucenjia amwe a maobitha a borithi niguo muingi woigue uri mugitire. Thirikari na ria mbere Inspector General na County Commander Mr. Michael Mushiri tukwenda full transfer ya administration yothe ya thigari guku othe makoro mathie rithia ero meguka guku mathiuruke ground magathia nginya na guku nduma-ini tiguikaraga haha bara-ini ati kuhakwo. Endi wao ni manyitanire na borithi niguo mahote kuhukia ciiko cia wikinae itura-ini riri handu-ini ha Inoro TV kuma Mocatha Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aikari a mwena wa Oldonyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Gatagati nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria tabarĩra ya waki wa kĩganda mĩhang'o-inĩ ya mũbango wa carbon credit. Kũringana na aikari aya, mĩhang'o ĩno ndĩna makuruhania matũ-inĩ ma waki ũguo, na ũguo makauga mĩgũnda yao matikũheana ĩrĩa megũkorwo makĩheana kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ta ũrĩa mwandĩki witũ aratarĩria. Ni aikari matanyiheire 1,000 a gĩcagi kĩa Oldonyo Sampu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Gatagati arĩa marũrũnganĩte nginyagia thoko-inĩ ya Linti. Aikari a marũrũnganĩte makĩmenereria ũhingũri wa kĩganda gĩa carbon gĩcagi-inĩ kĩu, na nĩ thutha wao kũhithũrĩrio atĩ atongoria ao nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore kandarathi na kambuni ĩmwe ya ũngania wa carbon, ona aikari a matamenyithĩtio. Wakachukua matitle ya watu wakakuja kusaini kwa niaba ya watu kwamba tuna lease mashamba kwa miaka 40, na tumekuja hapa kwa kauli moja kama area, na tumesema hatutaki na hatuwajui ya watu. Kwa hiyo wamekataa kuwa pamoja nasi kuja kutuelimisha sisi kama wananchi wa community ya Oldonyo Sampu Conservancy. Tumesema leo tumekataa. Wameenda kusaini shamba zetu wakidai for 40 years we will be not using our land. Kũringana na aikari aya, gũtirĩ cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ ciatabanirio nĩguo kuoya mawoni mao megiĩ mũbango ũyũ, na oho matitaũkĩtwo ciĩgiĩ mũtaratara wa carbon credit, kuona gũtirĩ gĩthomo o gĩothe marĩ matambirio. Tumewaita siku nyingi wakaja wakakataa kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo na mpaka siku zingine zijazo, hata wajaribu kutubadilisha hatutaki, kwa sababu tumejaribu kuwaambia waje watufundishe tujue ile lengo yao ni nini, wakakataa. Kwa hiyo kutoka leo na kuendelea mbele hatutaki hiyo kampuni wanajiita carbon. Watengane na sisi, waachane na sisi, watuachie mambo yetu. Sisi ni maskini, hatujui chochote, wala hatuna mbele wala nyuma. Aikari ariu maroria thirikari mateithĩrĩrie kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, amu matiramenya nĩkĩ kĩiguithanĩirio nĩ atongoria ao na kambuni ĩyo ya carbon, na makĩria kuona atĩ ũhoro ũrĩa ũramakinyĩra nĩ atĩ kandarathi ĩyo nĩ ya ihinda rĩa mĩaka 40. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie thirikari kũhanyũkia waki wa irathi cia grade ya 9 rĩrĩ mwaka wa 2025 ũtigĩtie ciumia 2 nĩguo kwehereria aciari na arutwo gĩtangĩko. Kũringana na kiugo kĩa elimu yetu, thirikari ndĩrakinyanĩria waki wa irathi 11,000 ĩrĩa yeranĩire, na ũguo nĩ thĩna kũrĩ arutani. Torĩa mwandĩki witũ Macewadia arakorwo agĩtarĩria. O ũrĩa mahinda mathiĩte magĩtirũkaga, mwaka wa 2025 ũtigĩtie ciumia 2, noguo anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marakua ngoro thutha wa kuona thirikari no igondereire waki-inĩ wa irathi 11,000 cia grade ya 9. Kĩũngano kĩa elimu yetu gĩkĩũria thirikari kũbanyũkia waki wa irathi icio nĩguo kwebereria aciari na arutwo mĩtangĩko. We urge the government to expedite the completion of these classrooms so that the grade 9
transition to grade 9 can be okay. Nyatha ici turathie grade 9 na grade 9 ni kinyete handu igakorwo ina mathina kundu kwina kundu kumwe nyundu wa infrastructure kana uthi wa na mbere wa mathukuru kwina kundu gutari na irathi kwina kundu ona mafuku ni challenges na ne tukarora bado hena maundu mamwe tungiuga ta ohoro wa ciana iria cina disability. Unyivu wa arutani a kuthomithia JSS ukithii na mbere kwariririo ta thina ongetheire mathomo maya. Anyiti itemi aya morite thirikari kugerera commission ya kwandika arutani TSC itigirire kuri na arutani a kuigana thukuru-ini na aria mangithomithia mathomo maria marabatarania. Turakorwo twina challenge na tugakorwo tukirwira githomo gitu gia thiini wa bururi uyu na tukamenya miaka iroka twathi na njira na kana gacira kau turathi nako ni tugukinya handu na githomo gitu kirathi na mbere na guthuka. There is still a shortage of junior school teachers, and our appeal to the government is to recruit more of the JSS teachers and ensure deployment that takes into cognizance appropriate subject combination. Niguo gutwarithia na mbere tabarira cia ukuria wa thukuru ugucerithirio kwa mbeca iria igayagirwo o muruto ni thirikari ukoretwo thina wa gwicokera thirikari ikiurio kurekereria mbeca icio ibinda riria ribatie niguo iteithie muruto. Kwina maundu thirikari ireka ndera prioritize maundu maria magire gukorwo mekuo no irarehe maundu na ni undu wa ona consultative hau kana turakuruhanio tutirakuruhanio igana kwa igana. Musemani uyu uria ugomithanĩtie atongoria a kithomo ikiro itiganĩte kaunti-inĩ 47 mugite ona gutuika mutaratara mweru wa kithomo ni mwega nginyagia riu matire maraiganira ni uria iraterebwo ni thirikari amunite tari irokira kuma kiroto-ini. Ngiribotera Inoro TV njitago Masi wadia wa Muriithi. Na rivotio ya Masi wadia wa Muriithi niyo tukwamba kuhumuka nayo nitugucoka tucokereria tugathi kuraya. Gatha cia mwanya ni guthi na mbere na kuintania hamwe na ithuĩ ni twacokereria na tugithi na mbere ni ati utungata wa urigitani mathibitari-inĩ ma mũingĩ Kiambu maya kuhotoma kwa ihinda kumana na ateithĩrĩria a arigitani kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia nĩ kwaga kwamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru. Ateithĩrĩria aya morĩtie thirikari ya Kiambu gũtia wĩra wao na kũmarĩha mĩcara yao ĩrĩa mararandũra na ũndũ ũmwe na gũtia ngirimiti ĩrĩa mandĩkire na ngwatanĩro yao torĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Mihang'o ya urigitani mathibitari-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahotomete thutha wa ateithĩrĩria a arigitani kũgomera wĩra na kũrutũrũra amwe ao arĩa megũthiaga na mbere na wĩra wodi-inĩ cia arwaru thibitari-inĩ wa Kiambu. Ateithĩrĩria aya matongoretio nĩ atongoria a ngwatanĩro ciao kũrũrũngana kuma thibitari-inĩ mũnene wa Kiambu na gũtwara mateta mao kũrĩ mbunge ya Kiambu na thutha that they're out of the payroll without any memo, without any disciplinary process, without any lawful cause. And that is why as nurses we are saying enough is enough. Punda amechoka. Thirikari ĩno ndĩrenda gũtũthikĩrĩria nĩ tũgeretie kũmakinyĩra na matiretĩkĩra gũtwarĩria. Tũramacabire nginya na marũa ira mararega kũrespond. Koguo tũtiuma na any other option no kwĩra andũ aitũ tumĩre tũgĩthiĩ tũgakore gavana mwenyewe atwĩre kĩrĩa kĩragiria acokie andũ payroll. Mararandũra mĩcara yao ya mĩeri 3 ĩrĩa matarĩ mararĩhwo nginya rĩu na kũria thirikari ya kaunti ya Kiambu gũtĩa ũiguithanio wao na ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire kĩrore hamwe. No arĩa thaa ici matarĩ payroll nĩ over 300 na tũtiramenya ũrĩa gũgũthiĩ tondũ na tũtiũĩ kana aya angĩ megũkĩrutwo December payroll. Koguo tũtiũĩ ũrĩa thirikari ĩrabanga.
mehitite guthie na mbere na mugomo uyu na gucokereria wira bona mateta mao maiguo kuria murugamiriri wa thibitari munene wa Kiambu augite ni mekwaraniria na wabici ya gavana niguo gutuithania kiremithia kiria kiriho kiria gitumite mishara gucerithirio na amwe yao kwaga gukorwo makirihwo mishara yao. And therefore, as nurses, we are going to proceed with our industrial action until all of our 300 of our members are returned in the payroll for the month of October and for the month of November, and to proceed as such in the month of December. Points mmeraise hapa na nimezipata, tutaenda tuangalie, si ndio? Tuangalie alafu tu engage na union tuone vile tutatatua hizi shida ziko nazo, si ndio? Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugithi na mbere ni ati indo cia mamirioni ma mbeca na cirokire kuhia na ciatuika muhu thiini wa nduka imwe ya kwendia indo cia mbao thutha wa mwaki munene kugwata nduka-ini iyo mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Kuringana na kamanda wa borithi ceceni ya Ruiru Alex Shikondi, mwaki uyu wambiriirie mathaa-ini ma thinacara na warikia na uria marekorwo makikuira ucungiririo ni thitima, ona gutuika uthuthuria ni wambikitwo. Moses Ngige atinda mwena ucio na niatuhariririe riboti ino. Kiroko gia thinacara niguo mwaki munene utumukire nduka-ini ino ya Modern Furniture Pacific Ruiru, indo cia mamirioni ma mbeca ikihia na gutuika muhu. Ndero Modern Furniture Pacific ya Nairobi ni irahia ndoka kurora na ndakora niguo ni ma factory ni gukuhiaga tondu showroom gutihite, factory ni yo yahia yothe. Some of the properties that have been burned, you can see this is the warehouse where the showroom is. That is where the machine is. Most area that was affected is on the machine side, and they have lost properties. And those machines, I believe they are worth over 50 million and above. There are some items which have been stolen. We ask wananchi during such an incident, do not take advantage of such an incident. We try to save life and property. But when you go and with other mind to steal people's property, we shall do investigations, and whoever will be caught with anything from this Pacific Furniture will be arrested and action will be taken. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka. Indi borithi marekuwa mwaki uyu ucungiriirwo ni thina wa thitima amu ni ikurite utuku na mwaki watuthuka ndagika nini tu thutha wacio gucoka. So maybe we suspect it might have been related to the blackout and the works that were being done. Nobody was injured. Ndigiota gutwira ukana umatua tweterera thigari cieke ucuguzi wa kuigana ona kana thitima ni ikurite Kenya yothe kuma utuku nginya hau thitima rondu mwaki wambiriria thitima ciacoka no tutire na uma wa kuga ritha ni Kenya Power kana ni aya machinire tweterera aria mekaga ucuguzi meke ucuguzi wao na njira iria yagirire nigetha tumenye kihumo kia mwaki ona ni no nyende kumenya kihumo kia mwaki. Murugamiriri munene wa nduka ino Gibson Murage akiuga nduka iria heire ni iria ikoragwo na macini cia guthondeka ite no indi thito ya indo iria ndeku ndinahutio ni mwaki, akiuga gutire mundu ugurarire mutino-ini uyu. Ni ndiwoire uhoro wa kawaida tondu guti mundu aumia kiria ndingigwa kiahutia ngoro yakwa ni kuigua kwe mundu wagia injari ku thiini, so they give it take serious. How niho mundu abagia kurwara ukaja kurwara high blood pressure mashukari ubataire kuga this was a normal day ta muthenya uri ungi ukauga ndirera ngai athongiri mbere nigetha kambuni ituike ya guthii na mbere na tondu showroom citu ciothe uti handu cia hutio ri showroom ya Modern Furniture Pacific na Ikuru ĩ sawa, ya Nairobi ĩ sawa, ya Nyeri ĩ sawa, no factory ya hutio. Ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni agite na ihumuka thutha wa igoti nene kuongerera ihinda ria watho wa kurugamia itua ria bunge ya Senate ria gukindira kuhagurwo gwake kuma wabici.
Mucirithania wa igoti nene Bahati Mwamunye akinyaniria itua riri augite ihoya ria Mwangaza nirikinyitie ikiro cia gutuma watho wa kurugamia kweherio gwake kuongererwo ihinda. Augite kwaga kuongerera watho uyu ihinda ni undu ungiima Gavana Mwangaza kihoto kungituika ni akweherio wabici ciake ahocoke ahote shira. Extended as prayed by the petitioner, there would be a succession in the office of the governor of the county, and with it, the likelihood of changes in the staffing of the executive committee and other key offices, a change in the policy and direction of the county, among others. Those changes would not be easy to undo, would not be as easy to undo as the respondent has suggested, even for the High Court, and arguably, they may even be beyond the capability of this court to realistically and meaningfully undo. Were those actions to occur, then a large swathe of the grievances that brought the petitioner to court would perhaps be determined by the actions and decisions taken outside of the court process. To this court's mind, the alternative of preserving the substratum of the petition for the few more months that it would take to hear and determine the petition and arrive at a final determination of the dispute before the court is more prudent and just avenue to take. Na tugithina mbere ni ati maafitha a borithi na urigiti wa Nyamo County ni ya Kirinyaga ni mambikite uthuthuria kumana na giko gia guthinjwo gwa bunda ituraini ria Thiba Mwea County ya Kirinyaga. Kuringana na ikari ene bunda ici aici maraingira micine yao utuku wa gukia Jumatano kuria makorirwo makiya bunda tore mwandiki witu arakorwo agitariria. Jawa kanitha wa gathoreki wa Thiba Mwea County ya Kirinyaga ni kwa muingi wiyumiritie na niguo kwionera gicanjama gia guthinjwo gwa bunda kiroko kia Jumaine. Kuringana na ikari bunda ici ireyetwa micine itiganite na gucoka guthinjirwo guku undu uria ikari amarakaritio niguo na njira nene. Njukiririo thaa 10 cia utuku nderwo bunda ciakwa ni cirikitie guthinjwo. Ndokiranda niketha njikire wira ucio ndoka na ndona niguo kumanagia na bau ni ngutaragirio ni andu aria makorereirie acio mekuthinjaga matwira mamonire mora mageria kumatengeria guti mundu ona mwabotire kunyiteka. Maugite ati kuona ati ni hindi mambura mathi guko manyitete thinga marekwira ati bunda ici ni ireiona guthinjwo na kwahoteka gukorwo ati ni irenderio bucare-ini. Ni bende ya thiguko na ni turekwa at least andu maitura riri no tukorwo tukiria nyama cia bunda ibinda tariri. Uguo ni turekwa na nikio turetia uteithio kuma kwa thirikari itugitire especially kuri andu aya maroka kuthinja bunda magasema ri andu metoro anaketaya makoya bunda ciao makathinja. Uguo ithuĩ ni turetigira especially kuma tariki 12 ria binda thiguku. Honge cia guthaitira ihoto cia bunda cia Agricultural Development Services Mount Kenya East na Buruku East Africa magikomithia giko giki makiuga ati ni kiracokia muingi na thutha kuona ati bunda ici nicio mehokaga. Na ekina aya maguthinja bunda ni matugomeire muno ni tungiuria thirikari igie na gututeithia guchacio nako ni mambuseri na kule ithinjiro-ini nigetha tumenye atiriri bunda ici cituri irathinjwo na rate nene uguo irathiku. Thirikari ni ingirire undu ucio tondu community ni egukorwo yithi tondu bunda wana cia githinjo ciothe ciathira ri nwe maya andu matigatahagirwo na ngari. Uu ni thutha wa kuhithuka ati gikiro gia bunda iria iyo kaunti-ini ya Kirinyaga ni uthiete na iguru makiria undu uria uracungiriria aria mehokaga digiri ici gucoka na thutha kimuturire. Ni thire athara wa bunda igiri iria ngoro ngithukuma nacio iria indeithagia maundu-ini makwa. Ndoka nda confirm ndakora ni ciakwa twacoka riu twa report kwi twabe ombi namba. Maugite ati wicio ni uracungiriria guthinjwo gwacio na thutha ukorwo ikiendio nyama na njua na niguo moritie honge cia ugitiri kuruta magoro ngunia na kumagitira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thiba Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.
Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩtigĩtwo ĩrĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ itugĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza, kuona ĩtanyaga gwaka makĩria ma nyũmba 250,000 o mwaka, mũgarũ na ũrĩa ciakagwo 50,000 o mwaka. Ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte nĩ gũthukĩra mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na kambuni iria itwarithagia na mbere thũgũrĩ ya indo cia waki. Kũringana na thirikari rungu rwa ministry ya mĩgũnda, tabarĩra 100 kaunti nĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩcio cigũkorwo cikĩrĩkĩrĩra, ta ũrĩa mwandĩki witũ Waithĩra wa Ndwati arakorwo agĩtarĩria. Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩra kĩmwe gĩa itugĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza nĩkĩo waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mahinya mothe marorereirio kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda ĩtanyĩte gwaka nyũmba makĩria ma 250,000 o mwaka, mũgarũ na ũrĩa ciakagwo 50,000 o mwaka. Gũkinyĩria rĩu, thirikari yugĩte tabarĩra 100 cia nyũmba ici thĩinĩ wa kaunti 45 guothe bũrũri-inĩ irĩ matĩna-inĩ ma mũthia kũrĩkĩrĩra nĩguo mũingĩ ũgunĩke, na ihingũrĩte mĩeke ya mawĩra makĩria ma 200,000, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya makĩria ma 550,000 nĩo meyandĩkithĩtie kwĩgwatĩra nyũmba ici kũhĩtũkĩra mũtambo wa Boma Yangu. Tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩhũrĩte njeki rũhonge rwa Jua Kali na makĩria ma bilioni 4, na oho ũkũria wa kambuni iria itwarithagia na mbere thũgũrĩ ya indo cia mĩako. Mũciĩ gwake Karen, mũnini wa President Kithure Kindiki, nĩ atabanĩtie mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte hamwe na minista wa mĩgũnda Alice Wahome, andĩki a karu na atongoria angĩ a ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ciagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo nĩ mambĩrĩirie gwetha ũrigiti mĩciĩ-inĩ ya ũramati wa arwaru arĩa matehotete kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA. Arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ arĩa a mũrimũ wa kansa, kuona mũtaratara ũcio mwerũ ndũrũgamĩrĩire ũrigiti wothe ta hau kabere. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ hĩndĩ ya gũtuga arwaru arĩa mararigitwo mũciĩ-inĩ ũyũ na thigũkũ ya Kirithimathi, thirikari nĩ yũrĩtio kũmũrĩka ũrigiti wa mũrimũ ĩno rungu rwa mũtaratara ũcio mwerũ, kuona rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrĩra mĩciĩ na gwetha ũrĩa mangĩteithĩka hamwe na motungata makinyanĩru kũrĩ arwaru. Mĩciĩ ĩno nĩ ĩroria kũnyitĩrwo na ndawa cia kũigana kũrĩ arwaru arĩa maroraga, o ũndũ ũmwe na indo iria irabatarania kũrĩ arwaru arĩa marĩ kũu. Manage symptoms. Dawa icio rĩ nĩ marathiĩ mathibitarĩ-inĩ ũkaigua nĩ merwo gũtirĩ, mũndũ no athire akagũre, nĩ mũndũ ũrĩ na ũregistrĩte thĩinĩ wa SHA kana SHIF ĩyo nĩ arathiĩ akerwo ndĩrahota gũkaba and so forth and so forth. So thĩinĩ wa hospice nĩ tũrathiĩ na mbere na kuona impact ya ndeto ĩyo. Nĩ ndaoperetetwo mwaka wa 1989 koguo ndĩ na mĩaka 35 rĩu na mũrimũ ũcio, no rĩu rĩ hagũturwo ndituragwo handũ, no thĩna nĩ atĩrĩ mbagi ici rĩ ũngĩciaga rĩ rĩu ona ta kumĩra harĩ andũ ta inyuĩ ũguo rĩ ndakĩhota kumĩra kana kumĩra ona handũ harĩ andũ angĩ, nĩ tondũ already rĩu mĩrukĩ yakiuma nĩ ũkĩhuia ũkĩnungĩrĩre andũ. Tene nĩ maratũra NHIF nĩ ramaheaga chemotherapy, rĩu marathiĩ makerwo ndĩhĩtũkĩtio, koguo mũrwaru ũcio ndangĩinũkio mũciĩ akũrehwo gũkũ gwitũ tuhote kumwarĩria, tuhote kumurora na kumuhe ndawa iria cingĩmũteithia. Koguo nĩ turona atĩ korwo no kũgĩa na kaũndũ SHA ĩyo gũtũteithĩrĩria, nĩ kũhota nginya gũteithĩrĩria arwaru aya aitũ, amwe mangĩ benefit kuma kũrĩ chemotherapy ona radiotherapy. Na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũkorwo tũkĩhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokererie na riboti ingĩ nyingĩ makĩria, koguo ndũgathiĩ kũraya.
Nĩ twacokereria o rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ tacũkĩtie makinya manene harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, ũrĩmi, oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia mathako. Ũũ nĩ uge wa gavana wa Kirinyaga, gavana Anne Waigũrũ, akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mwaka kũrĩ mbunge ya Kirinyaga taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Boni Wathuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ekinyĩtie mbunge-inĩ ya Kirinyaga na nĩguo kũheana ndũmĩrĩri yake ya oro mwaka harĩ gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari yake ikinyanĩirie honge-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na ũrigiti, ũrĩmi hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Ũmũthĩ tuma na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga State of the County Address, na tũkaga gũkũ bunge kũheana riboti ya wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mwaka ũcio na kũringana na promises iria tũkoretwo tũhete andũ a Kirinyaga. Harĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Waigũrũ augĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gwaka mathibitarĩ matũũra-inĩ hamwe na kwambatĩrio gwa ikĩro kwa mathibitarĩ ma Kĩanyaga na Kĩmbĩmbĩ, na marĩa makirie kũrĩkĩrĩra na rĩu mũingĩ ndũgũkorwo ũgĩtangĩka hĩndĩ ĩyo ũretha ũgima wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa sekta ya ũrigitani nĩ ndona kwĩna makinya mbere, tondũ ũngĩrora para thibitarĩ ya Kĩrũgũya amĩrutire yarĩ level 4 na level 5, na most of the equipment ni iko na facilities na the project na facilities iria ingĩ nini, na turona kuna a lot of improvements, kuna dispensary almost 20. Harĩ mũgomo wa arigitani, Waigũrũ augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga ndĩrĩ na thĩna wothe, kuona atĩ makoretwo magĩtangĩkĩra arigitani na njĩra njega na nĩ magũkorwo makĩandĩka wĩra arigitani 48 na tũgũthiĩ na mbere o ũguo gũkorwo na functioning service, na ithuĩ nĩ tũrerutĩra mũno kũ make sure madagĩtarĩ aitũ nĩ mararorwo ũrĩa kwagĩrĩire, marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, na tuone ũrĩa tũngĩmateithia kũmahe support nĩguo gũkorwo na continual service delivery. Harĩ ũrĩmi, Waigũrũ augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũra arĩmi na njĩra ya kũmahe indo itiganĩte cia kũgacĩrithia mĩenderie na waki wa thoko cia kĩrĩu, thirikari ya kaunti ĩkĩhota gwaka thoko 18 na 4 cia gĩkĩro gĩa kĩrĩu na iria irĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Na Kirinyaga nĩ yakĩte nginya thoko special ya thamaki. Rĩu gũkũ twĩna thoko ĩrĩa yendagia thamaki, na thamaki iria ithuĩ tukoretwo nĩ tũraproducera gũkũ Kirinyaga nĩ ũndũ nĩ tũhete arĩmi aitũ capacity na training ya gũkũria thamaki. Mwena-inĩ wa MCA mbunge-inĩ ĩno nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti, gũkũ nake MCA Eric Mũcina nake akĩũria thirikari ya kaunti kũgacĩrithia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na especially nĩ ndakena mũno tondũ gĩthomo nĩ ndona nĩ aragĩkĩrĩra mũno, nĩ uga nĩ upgrade irathi iria itenjaga na maũndũ ma uniform, kũhe ECD classes nini student ona nĩ yumĩrire mũno. Nĩ atwĩra ũhoro wa health na gender, na njuge nĩ tũracokia ngatho ithuĩ ta aikari a Kirinyaga nĩ ũndũ wa gũtwakĩra gender based violence center. Recently nĩ tũkoretwo tũkĩona kwĩna issues cia gender based violence center ikoretwo irĩ igũrũ, ona makĩria ta ithuĩ andũ a Kirinyaga nĩ tũkoretwo tũrĩ affected. Rĩu korwo nĩ 2025 thibitarĩ ĩyo reke ĩgakoragwo na ndawa, tondũ ĩtikoragwo ndawa. Reke andũ matige kũthiaga kũgũra ndawa chemist na thibitarĩ iria inja, matigage kũthiĩ kũgũra gwĩko x-ray nja, matigage gwĩko mathimi nja, maũndũ mothe nĩ mekagĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ. Kĩrabu kĩa Gor Mahia rĩu nĩ mambĩtĩrĩte nginyagia namba 5 rigi-inĩ ya FKFPL thutha wa kũhota Ulinzi Stars na bao 3 gwa gĩbũgũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngucanio ĩthakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Gor ĩrĩ na point 21 na ngucanio ĩmwe keheri-inĩ. Oro kĩharo-inĩ gĩkĩ bao ya mũmwe ya mũthaki Alvin Mangen yahe Police FC ũhotani magĩthaka na FC Talanta mathai-inĩ ma mĩaraho. Police rĩu nĩ ya gatatũ mũrũgamo-inĩ wa metha marĩ na point 23.
Atlanta nao magiconirie namba-ini ya ugwati wa kuharuruka ngathi kimera-ini giukite ya Gor Mahia katika mchezo uliopita. Jacqueline Juma anaambia vipi, mwacha pasi na pita nyuma yenu. Alvin Mangeni